Harĩ na kĩrĩro kĩnene thutha wa indo ciao gũthũkangio nĩ maĩ, onjoria taũni-inĩ ya Maralal nĩ makaire thirikari ya kaunti na ya bũrũri ĩmateithĩrĩrie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwaraha taũni-inĩ ĩno nĩ mathira. Mwaraho ũcio wa maĩ nĩ ũthararĩtie mĩrutĩre ya wĩra mũciĩ-inĩ ũcio. Ihinda-inĩ o rĩu, mwonjoria Richard Gathogo nĩ orĩtie thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra nĩ mahota gũthondeka mĩtaro ya maĩ nĩguo kũgirĩrĩria mwaraho ta ũcio kahanĩka rĩngĩ kaimana. Akorwo nĩ thirikari ya kaunti nayo no ĩcirie ũhoro wa drainage ĩtuĩke nĩ gũcithondeka tondũ maĩ macio moka maingĩra taũni gatagatĩ. Nĩ tondũ taũni ya Maralal hana mbakũri. Oho, George Oyora ũrĩa nĩ mwonjoria taũni-inĩ ĩno nĩ orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ gwakwo ndaraca nũmu rũĩ-inĩ rwa Iporos. Ona kũrĩ ũguo, onjoria aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩmarĩhe hathara iria monete kumana na mũtino ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Misheni wa Mũngai.